Makĩria tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 kana 0791 777 888. An oasis of excellence. Gũkũ we ũkoragwo wĩ mũkombori na ndũrĩ hĩndĩ ũgati. Tusahau siasa, ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Kambuni cia maguta ikirĩte ki rĩrĩ wagi wa betũrũ ũtuĩkĩte gĩtango kũrĩ Kenya. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩarĩire mĩbango ya gũtabania ithurano cia wamũrani thĩinĩ wa kaunti 36. Ateti kuma Njoro, Gilgil na Embu gũteta makiuga nĩ makungĩtio wara ithurano-inĩ cia UDA. Na ciama cia ODM na Wiper gũtabania ithurano cia wamũrani kaunti cia Siaya na Mombatha. Maya nĩ mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangaci wa Mũriũki, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, wagi wa maguta ma betũrũ nĩ ũthiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri kahinda ga ciumia 3 rĩu, na ona kũrĩ o ũguo kambuni 5 iria ikoragwo inyitĩrĩire wendia wa maguta bũrũri-inĩ rĩu cirendia gĩkĩro kĩnene nja ya bũrũri gũkĩra kĩrĩa ciĩtĩkĩrĩtio. Watho wĩtĩkĩrĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 60% mendio gũkũ Kenya, no rĩu manyihĩtie nginya gĩcunjĩ kĩa 20% ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagi wa maguta. Haron Njoroge wa Maina nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ na riboti ĩno. Bũrũri-inĩ kũrĩ kambuni makĩria ma 60 cia wendia wa maguta, kambuni cia Vivo, Total, Rubis, rũhonge rwa maguta rwa Nok, kambuni ya Ola na kambuni ingĩ 45 inyitaine cia maguta irĩ kambuni iria nene makĩria rũhonge-inĩ rũrũ. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa maguta rwa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, kambuni ya Vivo inyitĩte gĩcunjĩ kĩa 18.5 harĩ igana gĩa thoko ya maguta bũrũri-inĩ, Total ĩkanyita gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana na Rubis makanyita gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. Kambuni ici nene ikoragwo irũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana gĩa ceceni ciothe cia maguta bũrũri-inĩ, no ikoragwo irũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 72 harĩ igana kĩa maguta marĩa mendagio, igatigĩra kambuni icio ingĩ gĩcunjĩ kĩa 68 gĩa ceceni ciothe cia maguta iria nacio irũgamĩrĩire o gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana kĩa maguta marĩa mendagio bũrũri-inĩ. Kambuni icio nene wĩra wacio nĩ kũrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ handũ-inĩ ha thirikari na mũingĩ, na kuona mabũrũri ma Uganda, Rwanda na Congo mehokaga maguta kuma Kenya, kambuni icio nene nĩcio ciendagia maguta macio kũu. Kũringana na watho, Kambuni icio ciarehe maguta bũrũri-inĩ ibatiĩ kwendia gĩcunjĩ gĩtanyihĩire kĩa 60% gũkũ bũrũri-inĩ na kwendia macio mangĩ gĩcunjĩ kĩa 40% gũcoka na thĩ thoko-inĩ ya mabũrũri ma nja. No rĩu thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa mathogora ma maguta EPRA ĩrauga imwe cia kambuni icio irendia gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa maguta nja ya bũrũri na gũtigĩra Akenya maguta thĩ ya gĩcunjĩ kĩa 40% na ũguo gũtunyũkithia bũrũri gĩcunjĩ kĩratĩmĩra kĩa 25% kĩa maguta, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagi wa maguta. Rĩu EPRA yetereire rũtha rwa ministry ya maguta na thirikari nĩguo ĩtacũkirie kambuni icio ikinya rĩa gũcitunyũkithia gĩcunjĩ kĩa maguta kĩrĩa ciĩtĩkĩrĩtio kũrehe bũrũri-inĩ. Ataũri a maũndũ ma thũgũrĩ ya maguta marauga kambuni ici iria irauna watho irendia maguta maingĩ nja ya bũrũri nĩguo ithũkũme mbeca cia hau hau handũ ha gweterera ciringi birioni 24 iria maretia thirikari cia kũrũgamĩrĩra thũgũrĩ ya maguta. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ngatho cia mwanya Harun Njoroge wa Maina. Tũingĩre ũteti-inĩ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa UDA ũrĩa nowe mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte atĩ meharĩria mothe ma ithurano cia wamũrani nĩ marĩku na erĩire arĩa othe marenda tigiti wa kĩama gĩkĩ mĩhang'o ĩna waragania. Bodi ya ithurano kĩama-inĩ gĩkĩ yugĩte atĩ kaunti 36 nĩcio cigatabania wamũrani ũyũ ũrĩa ũkambĩrĩria thinacara rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura aratarĩria. Aramithi ĩno nĩ mũthenya mũnene kũrĩ kĩama kĩa UDA kĩgĩtanya gũtabania ithurano cia wamũrani kaunti-inĩ 36 kwamũrania hakuhĩ andũ 5,000 arĩa marenda tigiti wa kĩama gĩkĩ kũhũranĩra iturwa itiganĩte, no ũtongoria wakĩo nĩ ũtaũkĩirwo nĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere. Is a near general election. This is the biggest exercise ever undertaken by any political party in Kenya. This will be the first nomination exercise where international observers have shown interest and we have even given them accreditation. Bodi ya gĩthurano kĩama-inĩ kĩa UDA yugĩte atĩ makĩria ma andũ 900 nĩo meyumĩrĩtie magĩitĩra mata tigiti wa kĩama gĩkĩ kũhũranĩra iturwa cia gavana kaunti-inĩ 13, maseneta thĩinĩ wa kaunti 18, ambunge a kaunti thĩinĩ wa kaunti 28, na angĩ makĩenda tigiti wa kĩama gĩkĩ gwetha mweke wa kũrũgamĩrĩra icigo cia ũmbunge 138. Arĩa marenda kũrũgamĩrĩra wodi nĩ 834. I want to ask each and every candidate, each and every aspirant to participate in the primaries tomorrow peacefully, to make sure that their supporters are peaceful. We have committed that the elections will be free, fair and democratic. Bodi ĩno ĩranĩire atĩ mĩhang'o ya kũnyagia indo cia ithurano ĩgũtirihwo mbere ya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Jumatano ceceni-inĩ ciothe 15,000. Rejista ya kĩama ĩrĩa ĩrerĩkana ĩna andũ 8 million nĩyo ĩkahũthĩka na ĩgayanĩtio kũringana na ceceni cia gũikĩria kura iria ihũthĩragwo nĩ commission ya ithurano na mĩhaka. Mũndũ wothe wĩna mateta nĩ mwĩtĩkĩrie oke arehe mateta gũkũ na nĩtũkũmacugurikĩra na ndagĩka ya mũico no tũkuona kĩhonia tondũ andũ othe nĩ a UDA rĩ, andũ a UDA matiriaga kũiguana. Ceceni cikahingũrwo thinacara cia rũcinĩ cicoke cihingwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩguo ũtari wa kura wambĩrĩrie. Ahotani wodi-inĩ na icigo-inĩ cia ũmbunge makanĩrĩrwo ceceni-inĩ nene ya gũtarĩra kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge. Ahotani a tigiti wa gavana, seneta na mũmbunge wa kaunti makanĩrĩrwo ceceni-inĩ nene ya gũtarĩra kura ya kaunti. Ahotani makaheo certificate ya kũnyitĩrĩra no ya mũthia ĩgacoka ĩneanwo nĩ bodi ĩno ya ithurano na nĩyo ĩgatwarwo kũrĩ IEBC nĩguo mũrirũkia wa tigiti wa UDA mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa o gĩothe ahĩtũkio. Kwĩna kamĩtĩ mũndũ ũtaiganĩire na maumĩrĩra, kamĩtĩ ya Dispute Resolution Committee, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhe kamweke ga gũka hau aranĩrie arehe mateta make, ũrĩa kamĩtĩ ĩyo ĩgatua itua independent. Iwona uga tucokere. Rĩu kĩama kĩa UDA kĩroiga atĩ nĩ kĩharĩirie gũikarĩra kĩmwe kĩa igeranio iria nditũ mũno Mũtaratara-inĩ mũgima wa meharĩrĩria ma gĩthurano na kĩrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ nĩ kĩigananĩirie kĩharo arĩa othe maracaria tigiti wakĩo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Oho ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩu kĩa UDA mwena wa Embu nĩ ing'etheirwo nĩ igutha thutha wa arũmĩrĩri marerĩkana ma mũmbunge wa Manyata John Muchiri gũcina indo cia meharĩria ma ithurano ici makiuga atĩ mũng'ethanĩri wake Cecily Mbarire nĩ aramũkungia wara. Nakuo mwena wa Naikuru ahũranĩri iturwa a ũmbunge wa Naikuru West, Town West na Gilgil nĩ manyitanĩire na arũmĩrĩri ao na kũrũrũngana magĩtetia gũtĩrio gwa ithurano icio na kũngĩ magĩtetia wagi wa ũtheri meharĩria-inĩ macio. Windrose Wangui na riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Naikuru icigo inya cia ũmbunge thĩinĩ wa kaunti ĩno kũrĩ na mateta igũrũ rĩa meharĩria ma ithurano ici cia kĩama kĩa UDA. Ahũranĩri a iturwa ngũrani o ũndũ ũmwe na anyiti mbaru ao magĩtetia mũtaratara ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩrahũthĩra. We are here as Gilgil people to protest and reject in total the recruitment process that has been that happened in the party of UDA for the presiding officers and the polling clerks. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nakuru Town West ahũranĩri a iturwa ngũrani hamwe na anyiti mbaru ao nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia kĩama kĩu Naikuru magĩtetia gũtĩrio kwa ithurano icio rũciũ na gũtindĩkwo nginyagia tarĩki 19 mweri ũyũ. We are here with 10 MCAs aspirants who have not been involved in the process. Mwena wa Girigiri na Njoro ahũranĩri a iturwa cia ũmbunge na MCA rungu rwa kĩama kĩa UDA no matetetie meharĩria ma ithurano ici makiuga cihũirwo nĩ mweneni wa wagi wa waragania. Ici makiuga cihũirwo nĩ mweneni wa wagi wa waragania mehĩtĩte kwĩyeheria wona mateta mao maga kũiguo. Na angĩkorwo twerirwo atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgakorwo na waragania gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩtĩkĩra tiga o gĩthurano kĩrĩa kĩna waragania. Ũrĩa ũkũhota ahote na njĩra ya kĩhoto na ahote na njĩra ya ma. Tũngĩgĩthiĩ atĩa mũbira rĩrĩa twĩ ribarinĩ nĩ acagũrĩtwo nĩ mũndũ ũmwe na linesman ona athaki nĩ acagũre. Mwena wa Mwea Kirinyaga nĩ kumĩrĩte ndũgamano thutha wa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mwea Rũkũngũ Munyi kũrutwo maratathi-inĩ ma ithurano cia wamũrani gũkũ mũng'ethanĩri wake Mĩrĩ Mwingi agĩtigwo arĩ wika gũkĩrĩkana arĩ na ngumo gũkĩra Munyi. Akĩte mũno mũthenya wa mũthĩ kũigua atĩ nĩ kũragĩire nĩ kũrabeanirwo direct ticket ko our competitor ũrĩa atĩ ndĩraiguire arabeirwo direct ticket nĩ ũndũ atĩ nĩ akorwo na arata kũu kĩama-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui. Ngatho cia mwanya Windrose Wangui. Kuma hau tuthie mwena wa Siaya kuria kiama kia ODM nĩ gĩtabanirie ithurano cia wamũrani kaunti ya Siaya, nakĩo kĩama kĩa Wiper gĩekithia ithurano icio kaunti-inĩ ya Mombatha. Ona gũtuĩka aikia a kura nĩ meyumĩririe na njĩra ĩgwete, kaunti ya Siaya nĩ kuma na thigithigi thutha wa mũrũĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta JT Okinda kwaga rĩtwa rĩake thĩinĩ wa maratathi macio. Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Ceceni-inĩ ya wĩikia wa kura ya kĩthurano kĩa wamũrani wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Siaya, mĩbango ya wĩikia wa kura nĩ yambire kũrũgama kwa ibinda thutha wa mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta JT Okinda kwaga rĩtwa rĩake ithandũkũ-inĩ. It was a very disappointing morning when I went to the polling station to cast vote for other seats and also to cast vote for myself, only to find that the senatorial seat was not being contested, and no explanation whatsoever was given why the seat was not being contested, despite the fact that we paid the necessary nomination fee, and also we campaigned vigorously for the last 3 months. Arũmĩrĩri ma Okinda makiuga mekwĩyumĩrĩtie kũmũikĩria kura, na thutha wa gũkinya ceceni-inĩ makora rĩtwa rĩa mũtongoria wao rĩtirĩ kuo nĩ ũndũ ũmoragĩte ngoro, no ĩndĩ mekũthiĩ na mbere na kũmũbũrĩra ndebe. Today it was not as good as things that we expected that will take place this morning. By the time we were set to cast our votes, we find that our Candidate Gitio Kinda was not in the ballot, and it was not pleasing at all because we were not told earlier. So the resources and the energy that Nakuo kaunti-inĩ ya Mombatha, kĩthurano kĩa wamũrani gĩa kĩama kĩa Wiper nĩ kĩthire na mbere gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe, amu mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie ceceni-inĩ ici ũtungatĩirwo o ta ũrĩa kũrabangĩtwo. Hĩndĩ ya kĩthurano gĩkĩ, mũndũ ekũbataranagia o gwĩkinyia na kĩbandĩ gĩake nĩguo athure mũtongoria kuma gĩturwa kĩa ũngavana, seneta, ũmbunge na MCA arĩa magacemania na arĩa mathurĩtwo ciama-inĩ ingĩ ndebe-inĩ kĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Mwanya Masi Wadia wa Mũrĩithi. Ngakũhoya twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro. Ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. Juu with new Ariel Lavender, nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Ariel Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Huyu Kang'ata wa barua huyu ni mtu roho safi na ni mtu anapenda ukweli. Unajua watu wengi akiwa amepatiwa gari sijui ya chief whip, amepatiwa ofisi kubwa pale, watu wengi will compromise na kusema wacha nikae kae hapa nini nini. Lakini huyu muungwana wakati aliona hapa lazima kuna ukweli, wacha niandike barua. Hiyo barua ikamletea matatizo, lakini that is the test of a leader. Kamwihoya munyite mbaru tondu na maundu megie urimi, ward fund, maundu megie ugima wa mwiri, munyite mbaru na tigiti wa UDA. Oh yes, kimera giki kia Easter holiday tukiririkana gukua na kuriuka gwa Kristo, nao Zetu Furniture ni makuririkanite. Zetu Furniture riu ni maguthite ithanwa thogora wa indo mwanya mwanya ta sofa set, itanda, office furniture, dining set, children's furniture, antiques na ingĩ nyingĩ. Nayo macerere Juja City Mall, Agri Park Complex Thika Super Highway na Mayani Mall Ogatarogai. Wigwatire mwago uyu discount itanathira. Thimu na no WhatsApp ni 0711845974. Website ni www.zetufurniture.com. Na nikirudi home nguo zangu bado zinanukia poa sana. Sunlight, more than you expect. Betie sawa na UDA Murang'a guothe. Betie sawa na UDA. Njĩtagwo Betty Jerry Maina, gwitũ nĩ Murang'a County, na nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa Murang'a County Women Representative na kĩama kĩa UDA, na nĩkĩo kĩama kĩa William Samoei Ruto. Ngakũhoya na gĩtĩo wakana gaka gegũka wakana ka mweri 14 mweri ũyũ tũrĩ, ũkĩyumĩria na gĩtĩo gĩtuĩ-inĩ gĩaku gĩa gũikia kura na gĩbandĩ gĩaku, ũhe kura yaku ya Murang'a County Women Representative. Murang'a yothe maugĩte Betty sawa. Betty sawa. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama anatumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Ah, daddy, chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo, laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Unataka kuwa freshi na confident siku nzima? Smoke ya matatu kwa nguo. Smell ya fish kwa nguo. Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake spesheli itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Tugakunyita ũgeni mĩtambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩorĩtie macibũ kwaga kuoyohio nĩ ateti marĩ wĩra-inĩ wao. Oho Matiang'i augĩte atĩ thirikari ndĩngĩkorwo na ngathĩ igĩrĩ cia kũheana mawatho ma ũrĩa ĩbatiĩ gũtwarithio na mbere. Martin Mũnene na ũhoro ũcio makĩria. Minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ akĩhingũra kĩgomano kĩa macibũ othe bũrũri-inĩ. Matiang'i orĩtie macibũ na anini ao matigetĩkĩre kwenderio guoya nĩ ateti na marute wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire matekwenderera mwena ona ũrĩkũ wa kĩũteti. Wanataka kutafuta kura kama getting desperate, kwa sababu wanaona sasa inaonekana kwamba watu wamebadilika, waendi pande hiyo and so on. Sasa watu wanaanza mambo mengine huku. Tafadhali msimame imara. Thengia ya ũguo mwandĩki mũkaru minista-inĩ ya ũgitĩri orĩtie macibũ anini ao ona maabitha angĩ a rũhonge rwa wathani wa matũra gũtigĩrĩra matũra marĩa marũgamĩrĩire mena thayũ kuona nĩo gĩtugĩ kĩnene kĩa ũkindĩru matũra-inĩ. People are running around trying to create chaos in this country in the name of politics. You know, these are the people who will ensure that this season and the season that follows is a peaceful season. Machifu moretio mateithie kunyihia ikĩro cia gũtamba kwa mũrimũ wa HIV na AIDS, ciĩko cia airĩtu kuoha nda tene na mbara cia kĩmũciĩ. Now be serious about our girl children, and we must be serious about the environment we create in our society and fight this thing. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tũhote kũnyitana ithuothe tũthiĩ na mbere mathiĩ nginya igũrũ. Arĩtwo nĩ Injinia Wendy wa Njango, ndũgamĩte gĩtĩ gĩa Kiambu County Governor, na nĩ ndĩramũhoya na gĩtĩo mũhe kura cianyu cia mchunjo wa kĩama kĩa UDA ciroka kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wena, nĩguo ngahota kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa UDA gĩthurano kĩrĩa kĩnene kĩroka kĩa mweri wenana. They say the best way to find yourself is losing yourself in the service of others. Cascade Institute of Hospitality nĩ tũraharĩrĩria na gũkũria rũciaro rũrĩa rũroka rwa taaramu thĩinĩ wa industry ya ũtugani nĩyo hospitality. Tũheanaga kothi tambũrĩkanĩte kĩmabũrũri cia certificate na diploma harĩ hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Kothi citũ nĩ hetũkie nĩ honge iria itongoretie cia ũtugani na ũgendi. Ũka ũmũthĩ Tũgũtue mũtaaramu. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 kana 0791 777 888. An oasis of excellence. Pepsodent Herbal njerũ tũrakũrehera mũtukanio wa mwanya wa indo cia kĩmerera thĩinĩ wa ndawa ya magego ĩrahota kũhũrana na bakteria, ĩkahe magego na kĩni gĩaku hinya gũkũgitĩra we na bamĩrĩ yaku. Ũkengu waku nĩ wa bata. Rũciũ rwitũ nĩ rũthaka. Wĩ mwega mũikari wa Mathioya, niĩ ndĩ ta Anthony Maina wa Maĩ, nĩ ndakwĩhoya ũgetĩkĩra kũhe kura yaku ũthure ta MP waku gĩthurano kĩrĩa twerekeire. Tũrute wĩra ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia rũciũ rwa ciana citũ. Anthony Maina wa Maĩ for MP Mathioya constituency nĩ ũndũ wa ciana citũ. Tũrenda Maina wa Maĩ. Thondekere Mathioya. Nĩ ũndũ wa ciana. Harufu za mafilms Kilangwari. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Ariel Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yaani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Nyandarua nĩ tũthĩnĩkĩte mũno, indo citũ cingĩraga mĩhuko ya andũ no kũrĩo irarĩo, arĩa twatũmire matũrorere nao no gũcũnga ikĩrĩo. Nyandarua ĩrabatara seneta wĩna megutha, seneta wĩna kĩo, seneta wĩna mayũ ũkũhota kũrora indo cia Nyandarua agacikũrĩra maitho itikarĩo. Nĩkĩo niĩ John Mũhĩa wa Methu ndĩrutĩte ngĩkũhoya kura yaku ya seneta wa kaunti ya Nyandarua, tũrore indo citũ, tũtigĩrĩre gũtirĩ kĩndũ kĩahũthĩka ũrĩa gĩtabatiĩ. Nĩkĩo tũrauga seneta ũrĩa wagĩrĩire mũno Nyandarua nĩ Methu, ũguo ithuothe tuge kaba Methu. Nyandarua County yothe tũrathura Senator Methu. John Mũhĩa wa Methu, kaba Methu. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ tũgũthikĩrĩirie na tũkagĩa na anja, na nĩkĩo mĩgũnda itũ ĩ kũndũ kũrakũra atĩ ona ũngĩigithia na wende kwendia thutha-inĩ nĩ ũkahota gũthondeka mbia njega. Na tondũ wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ, nĩ tũgũtwaraga kuona mburoti citũ kwanjĩrĩria Jumatatũ nginya Kiumia hatarĩ marĩhi, thaa 4 kana thaa 8 cia mũthenya. Mĩgũnda itũ nĩ ya bei bacĩrĩre na nĩ tũrĩ na marĩhi ma kahora kahora ona nginya discount. Kĩndũ gĩa bata mũno harĩ mũgũnda nĩ title ĩrĩa tũtigagĩrĩra atĩ wĩnayo kahinda-inĩ ka thikũ 30 kuma warĩkia marĩhi. Karibu mũno Fanaka Real Estate Limited. Buroti citũ ciĩ mwena wa Kangundo Road, nĩkuo Kamulu, Joska, Mala na Koma. Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner. Mũrĩega aikari othe arari, nĩ niĩ wanyu Joseph Kariso wa Wanjirũ, mwanake njamba wĩhotorete kũmũtungatĩra ũndũ ũmwe na kũmũrutĩra wĩra. Nĩ ndĩramũheana gĩtĩo mũhe kura cianyu na nĩgetha nduĩke mũmbunge wanyu wa Arari, nĩgetha twake mabarabara, twake mathukuru, twarahũre iganda nĩgetha tũthondeke mĩeke mĩega ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, tũtambie maĩ matũra-inĩ maitũ mothe na tũgacĩrithie ũrĩmi. Rekei tũcokie ũruru na riri wa Arari. Kĩama nĩ UDA, mũbango wa bottom up. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mĩtambo-inĩ. Mbere ya tũtirihĩte mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ, tũingĩre ũrĩmi-inĩ kũrĩa thogora wa igũrũ wa indo cia ũrĩmi na irio cia mahiũ nĩguo ũtũmĩte kũgĩe na ũnyihu wa iria bũrũri-inĩ, amu arĩmi aingĩ matirahota kũhũnia ng'ombe ciao. Gĩkundi kĩa arĩmi a iria kuma kaunti ya Meru nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre ũrĩmi wa iria ta ũrĩa yateithĩrĩirie arĩmi honge-inĩ cia macani na nginya kahũa. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa arũgamĩrĩri a arĩmi a iria, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ nĩatarĩirie atĩ iria rĩrĩa rĩratwarwo ndĩri-inĩ yao rĩnyihĩte kuma rita 320,000 nginyagia rita 270,000. As we are telling the government to also see how they can support our dairy farmers, subsidize the feeds and other inputs so that we can produce the milk for the country. Tunataka serikali iingie katikati ili tuone vile tutafanya na hii sekta ya maziwa iinuke zaidi. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ririkana ciahanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo gũkũ studio tũrĩ hamwe na Michael Jenga, na nĩtũgũkorwo tũkĩarĩria maingĩ megiĩ ithurano cia wamũrani mũno mũno cia kĩama kĩa UDA iria iratabanio mũthenya wa rũciũ. Koguo ngakũhoya ũikare mĩtambo-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Ndĩrenda kwaria nawe nĩkĩ ũreka na thimũ ambe ũthikĩrĩrie. Aria heaga gĩtĩo. Ũĩ auma gũkũ ũmũthĩ o haha mũrango-inĩ gwitũ. Ũ ĩ puragia. Wazazi, watoi na maitho wetu, don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Virginia Wanjirũ Kamau wa Gĩkambura kĩonekire mweri 6 wa 4. Nĩ mũtumia mũtigaire Kamau Kĩratũ. Nĩ nyina wa Bishop Francis Kamau wa Cornerstone Faith Assembly Dagoretti Corner, David Kĩratũ wa London UK, Nancy Waithera wa Asians, Gladys Wambui wa KAG Headquarters Nairobi na Ruse Gathoni wa New York USA. Nĩ stepmother wa Olive Duta, John Waweru na Waithera Jode. Aciaranirwo na Willy Kamoni, mũtigaire Mũtũra Mũgarami, mũtigaire Samson Kairo, Mary Jerry, mũtigaire Francis Mũtũra, Joseph Mũngai Mũgarami, mũtigaire Waithera Mũgarami na Scholastica Wangari. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio Cornerstone Faith Assembly Dagoretti Corner thaa 11 hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo wa gatano mweri 15 ũyũ wa 4, Cornerstone Faith Assembly Dagoretti Corner thaa 4. Mathiko marũmĩrĩra Lang'ata Cemetery thaa 8. Virginia Wanjirũ Kamau, nĩ tũrakwendete, mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Kamau Njũgũna. Nĩ mũriũ watigaire David Njũgũna Mbirũ na Mary Wangũi Njũgũna. Nĩ mũthuri wa Agnes Mũthoni Kamau. Nĩ ithe wa Mary Wangũi Kamau, Jane Ndũng'ũ, Karo Karanja, mũtigaire David Njũgũna na Oscar Mũirũrĩ. Nĩ ithe Mũthoni wa Thomas Ndũng'ũ, Joe Karanja, Tabitha Wanjirũ na Jane Wangeci. Aciaranĩirwo na Peter Marĩ, Joseph Mũngai wa USA, na atigaire Mũtonya, Jerry, Mũkami na Thĩra. Nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa mũthenya ũmwe wa kerĩ mweri 12 wena St Andrews PCA Church Nairobi thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkatwo Montezuma Monalisa Funeral Home Kabati Keno wa kerĩ mweri 19 ũyũ wena thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kariara Gatũra Gatanga Sub County. Charles Kamau Njũgũna, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Angela Mũnini Sira kĩonekanire mweri 9 wa 4. Nĩ mwarĩ wa atigaire Frize Mwĩkari Sira na John Sira Musyoki. Acianirwo na Dennis na Gladys Muiru, Crave Musyoki, Faith Sira, Immaculate Sira na Jacqueline Bathasira. Nĩ tata wa Rodney, Ruiz, Sarabi, Taji, Vrisi, Elvin na angĩ. Kũracemanio Saints Cathedral thaa 11:30 nginya thaa 1:30, Kahawa West Estate nyũmba namba CC11 na Kakuzi Farm. Nĩ gũgakorwo na harambĩ wa kana mweri 14 ũyũ wena All Saints Cathedral thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa kĩririkano rĩgakorwo Jumatatũ mweri 18 ũyũ wa ĩna, Mavuno Rifle Church, Kahawa West Estate. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University TRRH wa kerĩ mweri 19 ũyũ wena, mahoya na mathiko marũmĩrĩre Murang'a County, Gatanga sub county, Kakuzi Mitubiri Ward, Siraga Village kwa Dennis Ajera Munini Sira ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired elder Evelyn Wambui wa Joseph Kenyua wa Kiunjuge Village, Gathehu sub location, Magutu location, Mathira, Nyeri County, kĩrĩa kĩonekire mweri 8 ũyũ wa ĩna. Nĩ mũtumia wa mũtigaire retired elder Joseph Kenyua Kamau. Nĩ nyina wa mũtigaire Johnson Kamau, Peris wa Ngari, James Ngari ũrĩa arĩ wa Ministry of Labour, mũtigaire Charles Gatia, Mary Gathigia, Elizabeth Thũgũri Maina kana Jabez Waibu na Esther Wanjirũ. Aciaranĩirwo na mũtigaire Zedekia Maina Ngari. Nĩ nyaciarawe wa Jane wa Konyo, Lydia wa Kareti, Monica wa Ngeci, John Waititũ wa Isiolo na Alfonson Gĩcũrũ wa Ũthaya. Nĩ cũcũ wa ingĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Jamii Hospital Mortuary Karatina wa gatano mweri 15 ũyũ wa ĩna thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Mwĩtuya-inĩ Farm, Gathehu Mathira. Hurũka thayũ retired elder Evelyn Wambui. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joshua Maingĩ Raing'o wa Kahawa Sukari Estate, Kiambu County. Nĩ mũriũ wa Elder David Raing'o Maingĩ na Ruse wa Njirũ Raing'o. Nĩ mũthuri wa Terry Nyarwai Maingĩ. Nĩ ithe wa Ethan Raing'o Maingĩ na Amae wa Njirũ Maingĩ. Aciaranĩirwo na Winnie wa Njikũ Raing'o na Thomas Mbũrũ Raing'o. Nĩ mama wa David Raing'o. Nĩ mũthoniwe wa Boniface Karimi na Beatrice Karimi. Nyũmba na arata maracemania mũthenya kwa mũciĩ Kahawa Sukari Estate thinacara hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Span Hospital Nyeri wa kana mweri 14 mweri ũyũ wena thaa 3. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Kĩagũthũ Ũthaya kuma thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩagũthũ Ũthaya sub county, Nyeri County. Ũromama kwega kuraga Joshua Maingĩ Raing'o. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Macharia Karanja. Nĩ mwana wa Elias Karanja Macharia na Jemima wa Ngarĩ. Nĩ mũthuri wa Mary Nduta. Kwao nĩ Rũirũ Gĩtambaya hakuhĩ na Wells Paris. Nĩ ithe wa Shanice Nyokabi, Ethan Mũngai, James Kuria na Victor Mũnoru. Maciaranĩirwo na Anne Wambui wa UK, James Njũgũna na David Kamau. Nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Rũirũ gwa Gĩtambaya mũthenya kuma thaa 10 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Monarisa Funeral Home, Kabati mũthenya wa kana mweri 14 ũyũ wena thaa 1 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ kwao mũciĩ Komothai location, itũra rĩa Kĩratina gwa Kariũ. Joseph Macharia Karanja ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Wahome wa Njaũ wa Texas, USA. Nĩ mũriũ wa Benson wa Njaũ Canada wa Gĩthũrai 45 na Purity Gathigia ũrĩa warĩ wa Kebs, arĩa maikaraga Fifth Avenue Estate, Valley View, Muigai Inn, Kenyatta Road hakuhĩ na Bristol Girls. Nĩ mũthuri wa Cynthia Wahome wa Aberdeen, Texas, USA. Maciaranĩirwo na Karo wa Njirũ na Samuel Mbogua. Kũracemanio mũciĩ Valley View, Fifth Avenue Power Line hakuhĩ na Bristol Girls na gatĩ igũrũ Gacarage Kandara. Mwĩrĩ ũkotwo Montezuma Home, Kabati wa gatano mweri 15 ũyũ wena thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gatĩ igũrũ Gacarage Kandara kuma thaa 4. Koma thayũ John Wahome wa Njaũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary wa Mũyũ Karĩo. Nĩ mwarĩ wa tigaire Mwai na Heron. Nĩ mũtumia wa Johnson Karĩo Mũrigo. Maciaranĩirwo na mũtigaire Ngarĩ, mũtigaire Kĩbanya, mũtigaire Mũcũgũ, mũtigaire wa Maitha, wa Ngeci, mũtigaire Karogo, Thangari, wa Mbũi na Kamuru. Nĩ nyina wa Mwai, mũtigaire Mũrigo, mũtigaire wa Njirũ, wa Irimũ, Hiũko, wa Maitha, Irimũ na Nyokabi. Nĩ nyaciarowe wa Agata, Joyce, Ndurumo, Njenga, Nduati, Wangeci na Honorable Icũng'wa. Ararĩ na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ kĩa Mũcerũ na All Saints Cathedral thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo KU Referral Mortuary wa kerĩ mweri 19 ũyũ wena thaa 1 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kĩa Mũcerũ Village. Ũromama kwega kuraga mĩrĩ wa mũyũkarĩo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ retired Stephen Mũceke Kĩragũ. Nĩ mũthuri wa Violet Wanjirũ. Nĩ mwana wa tigaire Charles Kĩragũ na Eunice Njeri kuma Kahithe Village Mũrarandia location. Nĩ ithe wa Alex Kĩragũ na Crispin Maina na father in law wa Paris Wanja. Aciaranĩirwo na Peter Ngotho, Grace Wanjirũ, Jane Wambui, Faith Nyambura, Paul Ndegwa, Samuel Maina na David Gakure. Atiga tũguka twĩrĩ Violet Wanjirũ na Kendra Waceke. Kũracemanio gwake mũciĩ Kagio taũni Kĩrĩnyaga kaunti kwambĩrĩria thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo ACK Mount Kenya Hospital Mortuary Aramithi mweri 14 ũyũ wa ĩna. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake Kĩanyaga hakuhĩ na Kĩanyaga High School thutha wa thibitarĩ wa Kĩanyaga Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga kaunti. Hurũka thayũ mwarimũ retired Stephen Mũceke Kĩragũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa naihenya kĩa Edwin Mũrĩithi Maina wa Naivas Supermarkets kĩrĩa kĩonekire mweri 9 wa 4 kumana na mũtino wa barabara. Nĩ mwana wa Charles Maina wa Rũtere na Maritha Kanini Maina. Nĩ mũrũ wa nyina na Arnold wa Rũtere Maina. Nĩ kaguka katigaire Mr and Mrs wa Rũtere wa Njũkĩ a Kabaru Nyĩrĩ County na Mr and Mrs Njũkĩ Kamumo a Kĩaritha Tharaka Nithi County. Ararĩ mũihwa na cousin wa aingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania kwa mũciĩ Syokimau kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Kenyatta University Mortuary Thika Road Aramithi mweri 14 ũyũ wa ĩna thaa 1 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩmahũrĩ Nyĩrĩ County kuma thaa 4. Hurũka thayũ Edwin Mũrĩithi Maina. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwendwo nĩ irĩ Dennis Mũnyua Ũtukũ kĩrĩa kĩoimania na mũtino wa barabara mweri 6 wa 4 na ararutaga wĩra Garden City CCI Kenya. Nĩ mwana wa Nefati Ũtukũ na Rosemary Njoki. Aciaranĩirwo na Vivian Nyawĩra. Famĩlĩ na arata maracemania kwa mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Rwai hakuhĩ na PCA Canaan Church o mũthenya kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3. Mwĩrĩ wa Dennis ũkarutwo KU Funeral Home Thika Road mũthenya wa Aramithi tarĩki 14 ũyũ wa ĩna thaa 2 cia rũcinĩ, namo mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa Rwai hakuhĩ na PCA Canaan Church kuma thaa 5. Hurũka ũhoro Dennis witũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wambui Kamau. Nĩ mũtumia wa George Kamau Kuria wa Siba Court Mombasa. Nĩ nyina wa Dr. Peter Kuria wa Seku University, Rachel Waithera Kamau wa Bomu Hospital na Lilian Njeri Kamau wa Bisha Motors. Nĩ cũwe wa Samara Wambui Kuria, Samantha Wanjikũ Kuria na Aiden Amari Kamau. Aciaranĩirwo na Aris Wairimo, Florence Wanjikũ, Charity Wanjirũ na Julius Maina. Mwĩrĩ ũkautwo Gakano Hospital Mortuary Mombasa wa kana mweri 14 ũyũ wa ĩna thaa 2:30 rũcinĩ no twarwo mitha ACK Memorial Cathedral thaa 4. Thutha ũcio mathiko nĩ thaa 7 mũciĩ Mtwapa Kilifi County. Andũ maracemania mũthenya mũciĩ Mtwapa thaa 11 hwaĩ-inĩ na Mombasa Village Town Center thinacara hwaĩ-inĩ kũharĩria mathiko. Hurũka thayũ Jane Wambui Kamau. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food, and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Njĩtagwo Kimani wa Matangi na ndũgamĩte na kĩama kĩa UDA gĩtĩ kĩa gavana Kiambu County. Nĩngũkũria mũikari wa Kiambu ũnyite mbaru tũnine ungumania, tũrehe ũgarũrũku na waragania harĩ ũramati wa indo cia mũingĩ, gĩthomo gitũ kĩgacĩre, ũrĩmi witũ wagĩre, tũrehe mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, mathibitarĩ maitũ namo magĩre. Nĩngũkũria mweri 14 mũthenya wa Aramithi ũkahe kura yaku na niĩ ngũtunya. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Samima Investments Limited nĩ tũragwĩtĩra Samima Rice Garden kũrĩa Keno nĩ 50 by 100 na cash offer ya ciringi 975 hamwe na marĩhi ma title na ũrĩhe deposit ya 50% balance na mĩeri 6 nĩ kilomita 2.8 kuma bara ya rami ya Keno gũthiĩ Nyĩrĩ. Maĩ, thitima, mathibitarĩ, macukuru ona mĩkawa irio hau. Tũhũrĩre 0724 72 2222 Jokere 0724 72 2222. Wafishi ni Keno Town, Mumbi House, first floor. Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. Ule, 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 ule. Wa, anko, kwani siku hizi ng'ombe haitaki seresere ukikamua? Sahibi. Po, po, po. Hii hata imetoka kwa katune. Lita 10 na bado unaendelea kukamua. Sahibi po, po. Kumbe shida si ng'ombe, shida ni sisi. Shida ni sisi. Angalia. Joy Max Dairy Milk. Kiyango leo mimi naoga na maziwa. Leo na dive kwa maziwa, kukunywa maziwa, kukunywa kuogelea huko. Joy Millers Limited nĩ athondeki njorua a irio cia mahiũ mĩthemba yothe na makĩria tũgagũthondekera all stock feed ĩrĩa ĩrehete ũgarũrũku mũingĩ kũrĩ ũrĩmi wa mahiũ. Joy Max Feeds tũtirĩ twakũgũithia ona hanini. Joy Millers Limited. Quality is our middle name. Ahũra mbica wakĩte mũciĩ waku handũ hahoreru wega, handũ ũrokerio nĩ karũhuho kuma iria-inĩ. Ũreciria gĩkĩ nĩ kĩroto? Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thĩinĩ wa project yao nĩyo Malindi Precious Gardens. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na cirĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town. Kwĩna thitima na no ũrĩme amu kwĩna maĩ na no wake holiday home. Kwĩna mathukuru nao neighbors nĩwe metereire. Mambura-inĩ maya ma Easter nĩ marakũhe offer wa gũra broti thĩinĩ wa Malindi Precious Gardens harĩa ũregwatĩra broti na ciringi 101,000 cash, ũkarĩha deposit ya ciringi 35,000 na hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na ndege kuona broti. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Cera wabici Ruiru Town, BD House, koroba ya gatatũ kana ũhũre thimũ 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Smoke ya matatu kwa nguo. Smell ya fish kwa nguo. Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake spesheli itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Ndina wĩra wa bata mũno na nĩ wa naihenya. We wĩ free. Mũnene ndikuagagĩra ihinda. Ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Ũkwenda njĩke atĩa? Kogote kũrĩa ũrenda we. We. Nitakutupa. We mathi we. Tuku haria tukinyanitie na inyuĩ. Ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. In my book on kujipanga, there is nothing as good as having kaploti kako kadogo, hata kama ni kamchaga gudi moja. Hujachoka kutusubua sisi malandlord, tukibishane na wewe kwa ploti. Haiso Property Limited inakupatia opportunity. Unaanza na 60,000. Sio kuja waambie hizi. Unajua nafikiria ni mchezo. Ni mwe wega tukoretwo kuo rugendo ruru rwa Nakuru itanatuika city na riu ni city. Na kahinda gaka ri turamwira broti njega cietagwo Amani Gardens thutha wa Simba Cement haria Sobea. Broti ici turamwendera na thogora mwega wa 599,000. Wariha ngiri 60 ukambĩrĩria gwaka na mbeca icio ingĩ ũkarĩha o kahora kahora. Tutembelee Nakuru City Tower 1 third floor, ama utume message, andika jina plot to 21404 na tutakupanga. Muriega andu atetu, njitagwo Geoffrey Wandeto, ndiramuhoya ndinyihitie kura cianyu ta mujumbe wanyu nigetha tuhote kwandandura wira uria mwega ngoretwo ngimurutira, tugacirithie githomo, urimi, mbeũ njithi, wonjoria, ikundi cia arume na cia atumia, uhoro wa barabara, thitima na maĩ ma kũrĩma, na makĩria tũnyitĩre andũ arĩa aitũ akũrũ na andũ arĩa matehotete. Niĩ ndĩrarũgama na kĩama kĩa UDA gũkũ Tetu, tũrauga kazi ni kazi. Ririkana, nominations cia kĩama gitũ kĩa UDA nĩ cia mũthenya wa kana mweri 14 o mweri ũtũrĩ wa April. Nĩ ndakũhoya ũkahe kura yaku mũthenya ũcio. Nĩ kumĩra kumĩra tũingĩre mwarahũko mwerũ. Happy Easter holiday. Gũra broti gwa Top Care ũraheo mbũri me thutha wa kwendia phase 1, 2 nginya phase 22. Rĩu kwĩna phase 23 ĩrĩa ĩ ndagĩka 10 tu kuma Thika Super Highway. Broti ici nĩ kũndũ kũiria wega, nao neighbors makinyire tene naguo thogora rĩ nengera kanyamũ kau nĩ gũtinangia gutinangia nginya 695,000 shillings only. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana utuhurire thimu namba niyo 0748 705 405. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa ũigithia. The Pine Hospital Limited All Kalau Nyandarua County nĩ maharĩirie ũrigitani ũtararĩhio wa mathĩna marĩa marabatara gũthĩnjwo kũrĩ tũhĩĩ, tũirĩtu na atumia. Mathĩna macio nĩ ta hernia, mbegũ cia ũciari cia tũhĩĩ iria iregeire thĩinĩ, hemorrhoids, lipomas, fibroids, ũimbo wa nyondo na kansa ya nyondo. Oho, mena motungata ma mĩthemba yothe ya gũthĩnjwo na dialysis. The Pine Hospital All Kalau nĩ mahĩtũkĩtio nĩ NHIF, koguo nĩ ũrorio ũgoka na kandi yaku ya NHIF. The Pine Hospital Limited, trusted, compassionate healthcare. Wĩ mwega mũikari wa Murang'a, marĩtwa makwa nĩ Lucy Nyambura wa Ngugi, ndĩ nominated MCA Murang'a County Assembly na nĩ niĩ Deputy Speaker. Oro hau nĩ niĩ chairperson wa maendeleo ya wanawake Murang'a County. Kĩoneki gĩakwa nĩ kũnyitĩrĩra mbeũ itũ njĩthĩ, kũhĩtũkĩra scholarships, kũhĩtũkĩra bursaries. Ndĩna kĩoneki gĩa kũnyitĩrĩra ona atumia aitũ kũhĩtũkĩra mbeca iria iheanagwo cia thirikari. Kũgerera ikundi-inĩ na andũ mothe tũngĩaria, she is part of my family. Niĩ ndimũĩ na ithuĩ tũtimũĩ. Wazazi, watoi na maithu wetu, don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. When it comes to school movies, Schoolflix is big time. Get a taste of local drama. Stick to the story, sawa? Thrillers. If you don't repent, it will rain fire. And experience raw talent from schools around Kenya. Embrace Kenyan. Watch Kenyan. I saw someone who looked like me. Schoolflix on View Sasa. Pepsodent Herbal Njerũ tũrakũrehera mũtukanio wa mwanya wa indo cia kĩmerera thĩinĩ wa ndawa ya magego ĩrahota kũhũrana na bakteria ĩkahe magego na kĩni gĩaku hinya gũkũgitĩra we na bamĩrĩ yaku. Ũkengu waku nĩ wa bata. Nĩ tũgũthikĩrĩirie na tũkagĩa na anja na nĩkĩo mĩgũnda itũ ĩ kũndũ kũrakũra atĩ ona ũngĩigithia na wende kwendia thutha-inĩ nĩ ũkahota gũthondeka mbia njega. Na tondũ wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ nĩ tũgũtwaraga kuona mburoti citũ kwanjĩrĩria Jumatatũ nginya Kiumia hatarĩ marĩhi thaa 4 kana thaa 8 cia mũthenya. Mĩgũnda itũ nĩ ya bei bacĩrĩre na nĩ tũrĩ na marĩhi ma kahora kahora ona nginya discount. Kĩndũ gĩa bata mũno harĩ mũgũnda nĩ title ĩrĩa tũtigagĩrĩra atĩ wĩnayo kahinda-inĩ ga thikũ 30 kuma warĩkia marĩhi. Karibu mũno Fanaka Real Estate Limited. Buroti citũ ciĩ mwena wa Kangundo Road nĩkuo Kamulu, Joska, Mala na Koma. Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ndakũgeithia mũikari wa Kiambu Town Constituency hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Njoroge Thuo na nĩ niĩ ndũgamĩte na kĩama kĩa UDA ndĩ ta mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ũmbunge. Ndakũhoya na gĩtĩo ũkaimĩra tarĩki 14 mweri wa 4 nĩgetha ũthure. Wona wathura nĩ ngũthondeka macukuru, nĩ ngũthondeka thibitarĩ, nĩ ngũthondeka barabara, ahũri othe a biacara nĩ ngũkorwo ngĩmarora maũndũ mao na nĩ tũkwanjĩrĩria sacco itũ ya andũ a Kiambu ĩrĩa tũrĩteithanagia nĩgetha andũ magĩe na maũndũ mangĩka na makona kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngai witũ amũrathime. I trust Sunlight 2-in-1 washing powder to give my clothes a sensational clean and an uplifting fragrance. Ndio hata nikiendesha truck yangu, nikirudi home, nguo zangu bado zinanukia poa sana. Sunlight, more than you expect. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki. Ĩno nĩ Project Prime ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ Estate Star, Mount Kenya Wildlife Estate na Sweetwater Scented Camp. 8th acre ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299,000 tu, na kwĩna malipo ya polepole na phase 4 na 5 itigarĩtie broti nini mũno. Jumamothi tarĩki 23 mweri ũyũ tũrĩ kwĩna mega title deed handover ya investors a phase 1, 2 na 3. Oho nĩ makarugũria phase 6 na mũrurumo mũnene. Kũbuku gĩte hũra 0729121212. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Njĩtagwo Theuri John Kenyanjui. Kenyanjui Theuri nĩ aramũhoya andũ a Nyandarua mamũthure gĩtĩ gĩa seneta na kĩama kĩa UDA nomination cia mweri 14 mweri wa kana. Gĩtũmi kĩa njethe wĩra ũyũ wa mbere nĩ atĩ kũrĩa seneti nĩ watho ũthondekagwo na niĩ ta wakiri ndingĩremwo kũruta wĩra ũcio. Wa kerĩ, gavana akorwo na watchman ũngĩhota kũmũrora. Wa gatatũ, nĩ tũrabatara kũhoreria haro ĩrĩa ĩkoretwo ĩ kaunti-inĩ itũ ya Nyandarua. Na wa kana, nĩ ngũhota gũkorwo ngĩarĩrĩria counties itigakorwo ikĩhinyĩrĩrĩka nĩguo andũ aitũ mahote gũteithĩka. Tũgetĩkĩra kumĩra tarĩki 14 tũgathura Theuri atuĩke seneta witũ. Oh yes, kimera gĩkĩ kĩa Easter holiday tũkĩririkana gũkua na kũriũka gwa Kristo, nao Zetu Furniture nĩ makũririkanĩte. Zetu Furniture rĩu nĩ magũthĩte ithanwa thogora wa indo mwanya mwanya ta sofa set, itanda, office furniture, dining set, children's furniture, antiques na ingĩ nyingĩ. Nayo nayo macerere Juja City Mall, Agri Park Complex, Thika Super Highway na Mayani Mall Ogatarogai. Wĩgwatĩre mwago ũyũ discount itanathira. Thimũ na noyo WhatsApp ni 0711845974, website ni www.zetufurniture.com na Facebook Mario Kuo. Zetu Furniture, my home, my office. A mosquito can enter from anywhere and prevent you from having a peaceful good night's rest. This is why I recommend the Motindum liquid electronic device. The Motindum powerful formula reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Njĩtagwo Lois Kim, ngoretwo ndĩtũmĩte na gũtungatĩra andũ through Lois Kim Foundation, ngarĩhĩra ciana basarĩ, ngateithia ciana cia ndigwa na iria ciĩna mawathe, ngarũgamĩrĩra athuri na atumia a ndigwa, mbeũ njĩthĩ o hamwe na ikundi citiganĩte. Ndamwĩhoya mũkeyumĩria tarĩki 14 ithurano cia nomination cia kĩama mũthure ta women rep wanyu. Nĩ niĩ wanyu Lois Kim, ngatha ya Kĩambu. They say the best way to find yourself is losing yourself in the service of others. Cascade Institute of Hospitality nĩ tũraharĩrĩria na gũkũria rũciaro rũrĩa rũroka rwa taaramu thĩinĩ wa industry ya ũtugani nĩyo hospitality. Tũheanaga kothi itambũrĩkanĩte kĩmabũrũri cia certificate na diploma harĩ hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Kothi citũ nĩ hetũkie nĩ honge iria itongoretie cia ũtugani na ũgendi. Ũka ũmũthĩ tũgũ Tũgũtue mũtaaramu. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 kana 0791 777 888. An oasis of excellence. Hii ni ngoma gani? Hii ni Gloria. Eh. Alafu kuna hii. Alafu ha, hii sasa ndio ile noma. Alafu hii imetoka leo leo. Eh. Alafu unajua wanasema nini? Ati duru za kuaminika siku hizi haziaminiki kabisa. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipendagi baridi, lazima uzinunulie duvet. Nyosha shilingi na Safaricom, pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Fiona njĩra nĩ kĩ kĩũru. Fiona, Roki waku ekũ? Nĩ aiguĩkanĩte? Nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria rĩndio? Nĩ ũrĩ ũraikara thĩ ũkĩũria kĩrĩa kĩratũma mwanake ũcio akũrutĩre wĩra nakĩo ũguo? Anita nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo agĩkwenda? Na advice ĩno yothe ĩrauma kuma kũrĩ inyuĩ rĩ. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ, athuri anyu nĩ marĩ mamũhe gĩkeno ta kĩrĩa mũrarĩrĩria? Nĩkĩ Maina? Kawamaka. Morata wakwa akĩnjukanĩrĩra na tũtũraine hamwe kahinda karaya itekũmenya kĩngarũrũka na kĩndunya mwendwa wakwa oriro oriro wendo oriro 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 wendo oriro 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 wendo oriro itekumenya kĩngarũrũka oriro oriro wendo oriro. Ngai! Maina! Nĩkĩ ũrandora ũguo? Ũreciragia ndĩ mũkuũ? Nĩkĩ ũreka gũkũ? Ngai. Wĩ sawa? Maina. Wĩ mũtihie handũ? Nĩkĩ ũranjikania ũguo? Ko ũtarona ndĩ mũkenu ndĩrona at least wĩ muoyo na wĩ sawa. Wanja, ĩno ĩtuĩkire kiriniki. Ciũria ng'eng'eng'e ng'e Maina wĩ mũtihie nĩgetha wĩke atĩa? Kũu wandigaga githĩ ndwandigaga nĩgetha ngue? Githĩ ũcio tiguo warĩ mũbango? Ũndige na nakũu nĩgetha ngue? Nĩ ndagĩrĩire gũkũhonokia. Nĩ ndagĩrĩire gũkũhonokia Maina. Na thaa iria ndonire Roki nĩ arenda gũgũita, agũita hakuhĩ ũkue. Na ngĩona wĩ mũkuũ. Nĩguo ndokire ngĩoya ihiga na ngĩmũgũtha na akĩgwa na wakomete hau o hau tu. Korwo nĩwe ũngĩekire atĩa? Na ndageririe nginya gũkũhutia na ndũkĩraga. So ũgĩthondeka nĩ ndakua. Ndageririe gũkũrora, ndonire thakame hau hothe. Ngĩona wĩ mũkuũ na ngĩgeria nginya gũkũhutia ndũkĩraga. Korwo nĩwe ũngĩekire atĩa? Ũngĩathire na mbere kũhutia mũndũ, ĩngĩakorirwo nĩ thigari hau. Wanja ndĩrakwĩra ici nĩ ng'ano wĩ nacio. Rĩu rĩ, ona mũndũ ndagĩũkaga ũgathikĩrĩria mũndũ ũyũ ũkarora kana nĩ arahihia, ũmũhutie, ũigue ngoro kana nĩ ĩrahũra. No rĩu we rĩ, wonire Maina ahana ngũkũ, nĩ ngũkũ ĩno yakua. Ũmĩtiganie hau ũkĩigĩrĩra ndira cia nde. Kana tiguo wekire? Wendaga ngorwo hau nĩ borithi ndĩmere atĩa? Ingĩamerire atĩa? Ingĩamerire ndoraga mũndũ ũmwe nĩguo ngirie kuoya ũyũ ũngĩ. Wanja na ũgĩ ũyũ waku rĩ, waregire gweterera borithi moke nĩkĩ? Nĩgetha borithi aya rĩ, ũmahe ũhoro wĩtainwo atĩa na andũ aya? Ĩ atigaire aya. Hacwa ũhoro wa Maina, waina ũmũĩ atĩa? Andũ aya nĩkĩ gũthire na mbere? Wandĩke statement ya ũrĩa ũĩ. Na uge nĩ self defense, wĩrute hau ũhoro wa mada icio ũragweta. Maina nĩ ndendaga gũkuoya. Na ingĩikarire hau ona ingĩonire we muoyo nokorwo nĩ wekire ona ũguo guoko. Na ingĩakuoire ngoe tũthiĩ nawe ngari-inĩ ĩmwe. Ona kaba ingĩagũikirie mbuti ngũkue. No niĩ ndonire we mũkuũ na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩekire. No we rĩu thaa ici ndũngĩnjĩtĩkia. Okay. Nĩ sawa. Reke ndeto icio ikinye hau. Okay? Ndagwĩtĩkia, reke ikinye hau. Wanja. Rĩu ta kĩnjĩre atĩrĩrĩ. Mbeca cikũ? Atĩ mbeca? Mbeca irĩkũ? Mbeca cikũ? Ndiũĩ kĩrĩa ũrarĩrĩria. Wanjohi. Atĩrĩrĩ Wanjohi. Nĩkĩ ũreka haha we? Shut up. Nĩkĩ ũreka haha, We nĩ ũiguaga kĩongo gĩaku wega we, Ũranjũria nĩkĩ ndĩreka to gũkũ ti gwakwa? Wanjohi nĩkĩ ũrathaka na niĩ we? Ũrathaka na niĩ nĩkĩ? Ndũĩ no njĩte cibũ ndagĩka ĩno na njeci yake ũnyitwo hingĩrwo hihinya. Wanja. Ĩra gũkũria kĩũria. Na ngũkũria rĩa mũico tondũ ndikũria rĩngĩ. Ciha mbeca. Mbeca cikũ? Mbeca irĩkũ? Mbeca irĩkũ Maina? Yani Wanja, ũrorete Maina ũkona Maina nĩ kagege, Maina nĩ karimũ gatiramenya ũrĩa karoiga. I know what I'm talking about. Mbeca cikũ? Ndiũĩ mbeca iria ũrarĩrĩria. Nĩ mbeca irĩkũ ũrarĩrĩria? Of course, of course. Ndũngĩmenya, ona ndũngĩririkana. Yes. Of course. Mũndũ ũgwĩtwo Rocky nĩgetha oke harĩa gathũnũ karĩa rĩ, ĩ kanyũmba karĩa, okaga gwĩka atĩa? Okaga na mũhuko nĩgetha atũnengere mbeca na ithuĩ tũmũnengere evidence. Yes? No rĩu rĩ, icio nĩ wariganĩrwo. Ndũkĩriganagĩrwo na ihenya onawe. Ĩni. Nĩ ndaririkana. Oh, of course. Ĩni. So, ciĩ mbia. Mũthenya ũcio hatirĩ handũ twaririe na Rocky ũhoro wĩgiĩ mbeca. Kĩndũ kĩrĩa arĩ na bata nakĩo mũno karĩ kamũhuko karĩa karĩ na wĩira. Koguo ndionire mbeca icio ũrarĩrĩria. Ũrenda kũnjĩra hatirĩ handũ wonire mbeca? Hatirĩ. Nothing. Hatirĩ. Tondũ tũkiugire mbeca icio ciakĩrĩ ngari-inĩ. Yes. Icio safi. Njĩrore ngari-inĩ wone kana hena mbeca. Maina ũrenda kũnjĩra Rocky nĩ mũkĩgu atige mbeca ngari-inĩ. Na nĩ aramenya nĩtũracemania tũrĩ atatũ. No ĩkorirwo mbeca icio nĩ atigĩire mũndũ na ndiũĩ nũ. Nĩ ngwĩrorera. Ĩka ũrĩa ũrenda. Gũkũ nĩ gwakwa na tiga woka ũiyũrĩtie gũkũ ta gĩko rĩ, ingĩakũhe tũmaĩ, kahũa kana gacai ũguo. Ningĩ rĩ nginya mũndũ wa kũrugĩra cai rĩ ndarĩ kuo tondũ nĩ ũkĩũĩ Esther ndarĩ kuo. Wanjohi, Wanjohi, nĩ ũraririkana wega we? Kũririkana ndũ? Kĩrĩko gitũ nawe. Twaririe atĩa nawe? Twaririe atĩa nawe? We, niĩ na mĩguĩ. Tukirikanĩra wega tondũ nĩ warĩa mbeca citũ, nĩ watũtunya warega na mbeca citũ, ũthiĩ gũkũ gĩcagi gĩkĩ ndũkanakinye. Okay. No wĩka wega nĩ kũnegena ũguo akĩnegena ĩ. No reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ona mũkĩrekanagĩra ũguo rĩ, no ũthire borithi kana wĩke ũguo ĩ, ũgĩte cibũ. Ithe mũtirauga atĩ nĩ mwatunyirwo mbeca? Ĩni. Uge watunyirwo kũ, mwanereire kũ, na wĩra ũrĩa wothe ciathiaga kũruta. Angĩkena mũno akĩmenya atĩ we na mĩguĩ mwaheaga mbeca nĩ ũndũ wa gũthũkia kambĩni ciene. Mau nĩ maheni matheri na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, iyo ni uongo tu. Cibũ angĩkena mũno angĩona statement ĩyo. Cibũ no akene mũno angĩmenya atĩ andũ metuaga atĩ wathee wa hathi, Nduati na mĩguĩ ũrĩa mekaga. Mũngĩtwarwo mũkinya. Ngwĩciria atĩ Wanjohi tũtikũgiana. Kehũre thimũ njĩte imwana ũnyitwo ũhinywo unangwo unangwo nginya gĩoko kĩu kĩgambio ko ndũgũcoka kũnyua maĩ ũrĩnyua na mũnyonyi. Ũrenda gwĩtua kĩndũ gĩtagwo superhero? Aya kidogo. Ĩka ũguo ĩ. Ngĩ. Oya banga ũyũ ũndinangie tũcunjĩ tũcunjĩ ũcoke ũndĩe. Chukua. Kaĩ ũrathiĩ tena eh? Ĩ Maina ngũrie ĩ, tondũ kũhana ũkire kũnjũria ciũria nditũ nditũ rĩ, ndĩna kĩũria gĩa gũkũria. So, ũrenda kũmenya ũrĩa ndonyire gũkũ itarĩ na cabi? Icio ndikwenda kũmenya tondũ wĩ mũkora. Coka ũnjinũra. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, nũ ũyũ woire Roki akĩmũtwara kanyũmba-inĩ karĩa akĩakia mwaki na akĩmũcina? No. Ndiũĩ. Ti niĩ. Basi no, basi no. No ũcio. I don't know. Niĩ ngũmenya atĩa? Niĩ ngĩũkĩra hĩndĩ ĩyo ndaiguire rĩ, ndekorire mũtaro. Mũtaro ũcio ona ndũrĩ hakuhĩ na kanyũmba kau. Ĩ gathũnũ kau tũroiga. Aca ndũrĩ hakuhĩ. Ũrĩa ndekorire hau rĩ, I have no idea. Koguo to ĩkorwo mũndũ ũcio wakuoire nowe woire Roki. Exactly, exactly. Ũcio nowe wekire Roki ũrĩa agĩkire. Arĩkia agĩciria Maina nake ũyũ nĩ akuire. Akĩnjoya, agĩthiĩ akĩnjikĩra na kũu mũtaro. Bas. Ũcio nĩwe basi woire mbeca icio ũratinda ũkĩnjũria. He's the one. Mũndũ akarĩwe. Akĩrĩ kega. No reke ngwĩre, talk of the devil and the devil appears. Ndawa. Rĩu niĩ mũcukane. Ndinagwĩta ũguo. No ningĩ rĩ, ndĩna idea ngwenda twarĩrie nawe. Idea ĩrĩkũ? Nĩ idea, to idea wa noguo, nĩ idea ya kũrehe thegethege. Nĩwona Nduati na Mĩguĩ nĩ mararũĩrĩra gĩtĩ kĩa MCA. Rĩu ngwendaga atĩrĩrĩ, niĩ nawe twarie nao, tũtuĩke manager wa campaign. Nĩwona? Yani rĩu ũrenda kũgania nawe tũkore Mĩguĩ na Nduati na tũkamarĩa na mĩena ĩrĩ? Ĩni. Arabu mbeca iria maratũnengera cia campaign tũgacioya. Niĩ nawe tũkahũra ithanwa. Nĩ sawa. Mbia cia naihenya quick quick. Rĩciria nĩ rĩega no ti rĩega biũ tondũ wa rĩrĩ, ndĩraigua tũthuri tũu twerĩ rĩ, ai twĩna marũni maingĩ mũno ona twĩ hakuhĩ gũtahwo. Aya ĩ. Ningĩ ũcoke ũmenye gacagi gaka rĩ nĩ kanini mũno. Gacagi gaka nĩ kanini, andũ magũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na matũrũgĩre. Ningĩ hau naho nĩ ndona. No ona gũkĩrĩ ũguo, reke njuge ndirĩ ndaigua rĩciria rĩa bata rĩrutĩtwo nĩ mũrebi tawe. Na ndũkahane ta ngũngĩenda kũcindũra. Rĩu nĩ rĩega na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, tũthiĩ ngũgũrĩre ĩno. Ĩrĩ nĩ ũndũ wa ũguo weciria. Nĩndamenya nĩ wanoga mũno nĩ gwĩciria. Tũgĩthiĩ. Itekumenya kigarũrũka oriro oriro wendo oriro. Mũthuri wakwa arĩ handũ wĩra-inĩ no rĩraiguire atĩ hau irio iraheanwo tũhũ anga nĩ ngari akomborire gũthiĩ ho nĩgetha akarĩe. Mũthuri ũcio wakwa anga nĩekwenda erute na tũmĩtugo anga tũtarĩ twega. Mwarimu Stano acokete na ibindi mwaki mwaki. Atĩ nĩ wekaga mũno nĩ gũka tene ũmũthĩ. Tondũ kuga ndĩraraga kũrĩa nyuma. Ciũria nĩ ũgũcokia ũmũthĩ. Twĩ thukuru. Wĩkenere nginya ũme mbaru na ibindi njerũ cwa cia Mwarimu Stano thĩinĩ wa Viusasa. Ulinituma huko niongeleshe vitu zishuke wapi? Chini. Discount ziende wapi? Ziende wapi? Mimi kama chaguo lenyu nataka kuhakikishia ya kwamba Naivas saves you money. Naivas! Wow, fantastic. Nime demand 9 to the best. Wapatie the best everyday price kwa hizo bidhaa ya kuunlock holiday end. Tolo! Tolo! Shopping at Naivas Supermarket will guarantee you a reward card of this nature for you to earn loyalty points at the highest velocity in Kenya. Are we clear? Very good. Kuna kitu fresh. Holiday hii inakupatia vitu fresh, I tell you. Tusahau siasa. Ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Hii holiday, tutakusave kila wiki, kila county, bila siasa. After this, we should go shopping, isn't it? Like every mom, you want the best for your child. Happy birthday. You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love. Golden Dreamland and Properties Limited marakorehera project njeru niyo Matu Kithioko Baraka Gardens. Ici nĩ plot cia 50 by 100 iria irĩ mita 500 kuma barabara-inĩ ya rami ya Thika Garissa Highway. Kwĩna maĩ na thitima, ũrigicĩirio nĩ aikari nĩo neighbors, kwĩna mathukuru, makanitha ona mĩkawa, na gũkũ no wake kana ũrĩme. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday, na to ũguo tu, ndagĩka 20 tu kuma na Nyuki Town ũgwĩkora Furaha Gardens. Broti iria nĩ cia 50 by 100 i hakuhĩ na Olbajeta Conservancy, mũgũnda mũirige wega wĩna beacons na barabara ndeme wega, na kuona broti gũkũ nĩ o mũthenya wa Jumamothi. Thogora wa broti ciothe nĩ ciringi 200,000 hamwe na title deed. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718 00 4455 na rũcere wa wabici Ruiru Town, BD House, ghorofa ya 3. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria, and the reason being a mosquito? We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Njĩtagwo Kimani wa Matangi na ndũgamĩte na kĩama kĩa UDA gĩtĩ kĩa gavana Kiambu County. Nĩngũkũria mũikari wa Kiambu ũnyite mbaru tũnine ungumania, tũrehe ũgarũrũku na waragania harĩ ũramati wa indo cia mũingĩ, gĩthomo gitũ kĩgacĩre, ũrĩmi witũ wagĩre, Tũrehe mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, mathibitarĩ maitũ namo magĩre. Nĩngũkũria mweri 14 mũthenya wa Aramithi ũkahe kura yaku na niĩ ngũtume. Itekumenya kigarũrũka oriro oriro wa wendo oriro. No ngwarĩrie mam. Stella uma gũkũ gwakwa. Mam please. Ah, nĩkĩo enda kũnjĩra ndakwa ndagĩka 5 uge ũrĩa ũrauga ũcoke ume ũthiĩ. Sawa, kĩreke njikare thĩ hanini. No nginya ũikare thĩ nĩgetha ũnjĩre ũrĩa ũranjĩra. Ũmenye rĩu ndagĩka icio 5 ikaire ndagĩka cigana? 4 te thaa ciaku tu. Mam ũranjarĩria ũguo nĩkĩ? Ka ũrenda ngwarĩria atĩa Stella? We tiga nĩ ũndũ ma we wĩ nyama na thakame yakwa gũkũ ndigĩreka wĩingĩre. Ndingĩgwetera borithi ũthiĩ ũikare njera. Mam, at least... Hey, Stella! We na Steve ndĩramũrĩrire wega ngĩmũtwara colleges njega na mathukuru mega wokiuga gũtuĩka nathi na ũgĩtuĩka nathi woka watiga wĩra wa nathi rĩ woka waikara gũkũ rĩ ngĩkũhe wĩra cukuru-inĩ wakwa kũu nakuo nĩ wathondekire wathire ũkĩbuta karani ũgaikaikara ũkĩendia generator rĩu ũkorwo ũrĩkũ njagĩgwĩtĩra borithi ũthiĩ ũikare njera. Hey, mam. Okay. Wanja ndĩrenda gũthikĩrĩria. Nĩ ndĩragũthikĩrĩria Maina. No menya rĩu twĩ haha tũikaire ũguo tũhana ta ngombo. Ngombo cia mĩtugo mĩũru, mĩtugo mĩaganu, mĩtugo mĩbuthu ya mũndũ ũgwĩtwo Rocky. Ĩ tondũ rĩrĩ atĩ agũ kidnap agũtware kanyũmba karĩa agũtwarĩte acoke arũgarũgie kanua atĩ ĩ nĩ ngũmũcina mwĩ muoyo hau. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ naguo ngĩnyitwo mateka nĩ airĩtu arĩa Anita na Stella matũre manyariraga kũrĩa. Hĩndĩ ĩyo ndĩranyarirĩka rĩ mũrata wakwa my very good friend Rocky nake no kũrũgarũga gũkũ nja akĩrĩa maica ũguo acoke andũgie mbeca kandũ ũkũririkana. Ĩ nĩ ndaririkana. And in fact tigarĩ mwathani ĩkũhe hinya ngĩhota kũra ingĩakwĩrĩire nyũmba ĩyo na rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũngĩegunire na indo icio no ithe to Rocky. Ĩ no Rocky. Hiti ya mũndũ ĩ gatarĩ mũndũ mũru biũ ũyũ. Nĩ ma Rocky nĩ atũnyarirĩte mũno. No rĩu rĩ reke ngwĩre my dear rĩmwe njikaraga thĩ ũguo ngeciria ũhoro wa mũtũrĩre witũ ndaũrora nginya na gĩcicio ngona tũhanaine copyright niĩ nawe ĩ tondũ rĩrĩ honestly nĩ tũnyarirĩkĩte mũno moko-inĩ ma Rocky. Kana we ndũrona ũguo?